Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Raila Odinga gũtiriha thabarĩ ya kũmatha kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Arirũkia tigiti wa UDA kũrugũria kambĩini cia hamwe Nyandarua na Murang'a. Ũingĩ wa ahũranĩri a tigiti wa andũ kĩũmbe kwambĩkĩra ngerwa ya mwanya ciama iria nene. Borithi kũhũnga mũmbunge David Sankok, mũtumia wake na mũruti wao wa wĩra igũrũ rĩa kwĩyũraga kwa mũriũ. Na andĩki a mohoro gũthing'ĩrĩria bata wa kũrekwo maheane ndeto gĩtaũ makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ. Ndakũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwĩrũkia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ arugũrĩtie mũtaratara wa kũmũteithĩrĩria kũmatha kura gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũtaratara ũyũ ũrekereirio hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte rungu rwa iburi rĩrĩ, akĩmera ihinda nĩ ikinyu metĩkĩre kũhungura matũũra-inĩ kwaranĩria na mũingĩ mategwĩtigĩra kwendia mĩto yake. Wambui wa Macharia nĩwe ũrahingũra mohoro maya na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na atongoria angĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ ciĩgiĩ kamĩtĩ iria irathondekwo o thĩinĩ wa wodi na iria igũtigĩrĩra kambĩini matũũra-inĩ nĩ iratabanio na njĩra ĩngĩteithia mwahũ ũyũ wĩgwatĩre wĩyathi. We then link up from the ward to constituency, then to the county. Then the county is going to now be linked to the Presidential Campaign Secretariat and the Executive Director ni Bwana Tuju huyu. Mũtaratara ũyũ marauga nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera kura iria Raila Odinga arabatara gĩkabu-inĩ gĩake kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na nĩguo akahota kũingĩra thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mweri wa 8. Tumejitokeza in total confidence tukijua tunapigania baba. Si tuliacha kwingine. So let us not feel fear. Hata ukiambiwa huko nje sijui nini, sijui nini, be the soldier. Usione shida ukiweka posta, weka pale R, weka hata picha. Wengine wetu waliweka picha ya Uhuru mathie bunge makimugaruruka. This time tutirenda tukunia. Inyuĩ nĩ inyuĩ njamba na mũtirĩ guoya, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtigarĩte na mũgũtũra history-inĩ mwĩ njamba cia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mũtaratara ũyũ marauga nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera kura iria Raila Odinga arabatara gĩkabu-inĩ gĩake kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na nĩguo akahota kũingĩra thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithurano cia mweri wa 8. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kama hata kidogo. Kwa sisi tutashinda kwa sababu tuko na sababu ya kushinda. Tuko na sababu, maana yake sisi tumebeba bendera ya ukombozi. Niambia Wakenya ya kwamba tumeanza harakati ya ukombozi wa 3. Mũcemanio oro ũyũ no ũtabanĩtio mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Raila augĩte kĩoneki gĩake kĩrĩa akarekereria kiumia-inĩ twerekeire nĩ gĩa kũguna mũingĩ wa Kenya hatarĩ gũthutũkania. Starting here now, they are your foot soldiers from now. They will not only give you their votes, but they will go out there and seek votes for you. Wataenda mashinani na tutakutembeza hiyo mashinani. Tuzunguke na wewe, watu wakuone, wakupatie kura. Viongozi wanakupenda, lakini wamenituma kwako, wakasema uliwaambia watafute bunduki, lakini risasi ndio hakuna. Si risasi imepungua kidogo? Najua wanaweza kuwa na risasi 1 ama 2, lakini najua tukienda vita hizo 2 unaweza piga ziishe. Kama hujafikia adui wako. Kwa hivyo baba wao anasema watafutie risasi kama 5 ama 10 ndio waweze kumaliza adui. Ama namna gani wenzangu? our side, we are about safeguarding the dignity of women in this country so that even our children grow knowing that in fact you can be a dignified woman and still be a leader of these nations. Ngwatanĩro ĩno ĩkuĩte ateti kuma ciama-inĩ itiganĩte arĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũtongoria wa Raila, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ amwe a arĩa matanona tigiti hĩndĩ ya wamũrani. Wote sasa watumwe kazi mashinani. Mimi nikiomba kura yangu ya mama, nikiomba kura yangu ya woman rep, wewe ukiomba yako ya MP, mwingine akiomba ya senator na MCA, naye wa Azimio anakusaidia ile kazi nyingine, si ndio? Omwakare maithu tugoka tukiribaribaga. We have come united to make sure that we are not here only to make sure that we are winning, but we are here to make sure the next government is taken by Jubilee all the way to the end. Agĩtiriha icera rĩake kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a, mũtongoria wa ODM Raila Odinga erĩtwo ndakagĩe na wagagu kuona atongoria a gĩcigo gĩkĩ no magũthiĩ na mbere na kũmwendia matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ahũranĩri a iturwa itiganĩte arĩa marahotire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ cia Nyandarua na Murang'a nĩ maiguithanĩirie atĩ megũtabania kambĩini ciao hamwe gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩiyũkia iturwa ciothe matũũra-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria aya maiguithanĩirie megũtigĩra kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩkaiyũkia ũhotani na gĩcunjĩ kĩa 90% kaunti-inĩ ici cierĩ. Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo atongoria kĩama kĩa UDA hamwe na ateti arĩa marahotire ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA megũcemanĩtie kũrugũria kambĩini cia hamwe cia kĩama gĩkĩ. Na gũkũ Murang'a tũra kura over 95% ya kura iria igaikio nĩcio tũra cikaingĩra gĩkabu kĩa William Samoei Ruto, na nĩ tũratanya ona hau 95 no tũtwaratwarithie ona tũhetũke na ciothe. Twĩtĩkĩtie nyũmba ĩno ya UDA ndũngĩanjia gwaka kũmĩgita na ndwambĩte gũthondeka mũthingi, na mũthingi wa nyũmba ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA, na nĩkĩo tũrenda tũrute kĩo, tuongerere kĩo na Ngai ateithie itĩ ciothe 35 to ensure nĩ twarehe thĩinĩ wa UDA. Njokerie ngatho MCAs arĩa me haha mũronire tigiti, ona aya angĩ arata aitũ, nĩkĩo twamwĩta mũrĩ inyuothe, nĩ tũkũnyitana na inyuĩ to ensure nĩ twateithania ũrĩa mũngĩteithĩka. Matongoretio nĩ Seneta Irũngũ Kang'ata, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra na Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, maugĩte mekũnyitanĩra na arĩa marahotirwo na arĩa marahotanire nĩguo gũtigĩrĩra William Ruto agathurwo na kura gĩcunjĩ kĩa 90% na matigĩrĩre nĩ mahotana itĩ ciothe. Ũngĩkorwo ũrĩa ũkire late na ndũrĩ ũrahota kwambĩrĩria kuga UDA, then we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũtũgũithia. It is not guaranteed that tigiti nĩ mũiganu. No nginya ũrutĩre tigiti wĩra. No nginya ũrutĩre tigiti kĩ? Tondũ andũ acio angĩ rĩu nĩmokĩte na karũgano kau ũraigua mũndũ kĩũmbe anga broken suit. Aca, ithuĩ tũkwamba twendie cera cia UDA. So kura cia Mount Kenya ako nĩ mirioni 5 kana mirioni 6. We must make sure that the turnout onakorwo tũgũthiĩ door to door nĩgetha to make sure we deliver above 90%. Equally the same with Rift Valley. And then we allow him to get the quarters na nusus in other region depending on how popular the UDA party is. Reke twambĩrĩrie caravans ya gũthiũrũrũka tũrĩ ithuothe, timu ya presidential ĩ mbere itũ na ithuĩ gavana tondũ nĩwe wĩ harĩa, twambie gũthiũrũrũka tũrĩ ithuothe tũkĩendagia kĩama, tũkĩendagia agenda na tũkĩranaga Kenya Kwanza, Kenya Kwanza nĩ UDA. Ateti arĩa marahotirwo ithurano-inĩ cia wamũrani meranĩire atĩ nĩ mekũnyitana na arĩa marahotire nĩguo mendie kĩama kĩa UDA. Ona arĩa matanakorwo makĩona kanya ga gũthiĩ na mbere na njĩra ya gũkorwo mena bendera ya UDA gũkũ Murang'a, na nĩ ngwenda andũ othe maigue, andũ othe nĩ maretĩkĩrire Atĩ gĩtĩ kĩa harĩa igũrũ gĩa president kĩna bata mũno makĩria, na aingĩ marauga nĩ makũvaĩ na hau kabere marauga makũnyita mbaru arĩa mathurwo hĩndĩ ĩno tũrarĩ na nominations. Kaunti-inĩ ya Nyandarua ndeto no ta ĩno, atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president magĩcokanĩrĩria icoka ciao makiuga onao nĩ meharĩirie kũingĩra matũũra na kũmwĩkĩra kambĩini. Nĩ tondũ nĩ tũraheirwo kanya nĩ andũ a Nyandarua, nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũthiĩ kũmacokeria ngatho, nĩ tũkũbanga o thikũ ici haha na ihenya mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ othe timu yothe tũthiĩ kuma kũrĩa Kinango nginya Ndaragwa tũkĩmacokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau maratũheire, oho tũkĩhoyagĩra mũtongoria wa kĩama gitũ Dr. William Ruto kura icio cia gĩtĩ kĩa president. Andũ aya me haha nĩ meharĩirie spiritually, mentally, physically, kũringana na ũrĩa ndamona na ũrĩa twaria me tayari. Ngatho ici ingĩ tũgũcokeria our incoming president Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩ arabunjire history ya Kenya. Gũtirĩ gwakorwo gĩthurano kĩngĩ free and fair ta kĩu tũrarĩ nakĩo. Andũ angĩ ũrona haha korwo nĩ ithurano cia kawaida matingĩrĩ haha. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA taũni-inĩ ya Olkalau, maugĩte megũkuruhania atongoria othe nginya arĩa mahotirwo. Tũkwendia kĩama kĩa UDA hamwe, tũkwendia president witũ William Samoei Ruto hamwe, tondũ ũcio nĩwe ũtũnyitithanĩtie, na nĩ tũkwendia o mũndũ na ũrĩa ũngĩ hamwe. Ũguo ithuĩ ta team UDA tũgũthiĩ twendie gavana witũ, senator witũ, women rep, MPs na MCAs hamwe. Ũguo tũgũthiĩ as a team ya UDA hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria o ũndũ ũmwe na aikari a Kĩrĩnyaga ya irathĩro marauga ihinda nĩ ikinyu matũgĩrio ũteti-inĩ wa bũrũri wa Gema. Gũkĩrĩ ũguo marenda anini a William Ruto na Raila Odinga mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa president maume gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na ta ũrĩa Peter Mũngai aratarĩria, mamwe ma marĩtwa marĩa makoretwo makiumbũka ndereti-inĩ ĩno nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua, minister wa ũrĩmi Peter Munya, gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waiguru, o ũndũ ũmwe na senator wa Tharaka Nithi nĩwe Professor Kindiki Kithure. Atongoria a kĩama kĩa NARC Kenya kaunti ya Embu nĩ morĩte mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa Azimio One Kenya Alliance kwamũra mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua gũgatuĩka mũnini wake thingo ya gĩthurano kĩnene. Maugĩte Martha Karua akoretwe arĩ mũbarĩre wa mbere kũrũĩrĩra ivoto cia mũingĩ pamwe na ũtongoria mwega wa bũrũri. Mheshimiwa Martha Karua nĩ mũndũ akoretwe akĩrũa na ungumania na akĩrũĩra ivoto cia mũingĩ gũkũ gwetũ bũrũri-inĩ wetũ wa Kenya. Na Mheshimiwa Wangari Martha Karua ti mũndũ wa kuona maũndũ makĩhĩtana akĩnakira. Ona Raila ũngĩkorwo wĩna andũ aingĩ mangĩhota gũtongoria Kenya itũ, nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũtwere Martha wa Karua, no ti ũndũ nĩ mũtumia, hamwe nĩ ũndũ nĩ mũtumia, na nĩgetha tũhote kuonia ciana citũ atĩ ona atumia no mahote gũtongoria. No tuge integrity ya Martha cannot be compromised, kana integrity ya Martha nĩ mbega, nĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩte ũhoro wa ungumania, corruption ya mĩmenete, na angĩkorwo Kenya nĩ kũthiĩ na mbere, institutions iria twĩ nacio nĩ ikwagĩrĩra, nĩ tũrenda andũ arĩa metigĩrĩte kana matendete ungumania. Nao atongoria a kĩama kĩa DP nĩ morĩtie mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA kwamũra speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi gũgakorwo arĩ mũnini wake. Atongoria aya maugĩte Muturi nĩonanĩtie ũtongoria wake mwega agĩtongoria mbunge ya bũrũri. Nĩ Kenya Kwanza Coalition ĩtĩkĩre gũtũgwatĩra mũtongoria wetũ na ĩngĩbota kũmwamũra akorwo nĩwe the deputy president kana mũnini wa mũthamaki Kenya Democratic Party nwekene na wanathue atongoria ma Mount Kenya region no atukorwe tureganiru. JB Muturi no votete kurugamirira mbunge miaka 10 na kiria mundu ni witness ati miaka 10 mbunge gutia na korwo kwina mbara na miaka 10 no votete kubitukia miswada yonthe ya mbunge gutena undu Gutena ndu kuthuka thiini wa thirikari. No mwena wa Kilifi gikundi kia atumia kirenda Anne Waiguru athurwe ta munini wa Ruto mbitikare ya giturwa gia president. Atumia aya maugite gukorwo na atumia aya maugite gukorwo na atumia iturwa cia utongoria no akio kivonia gia kureta wigananu na kuvura atumia njeki niguo metirie makombe ma uteti. Sisi kina mama wa Juju katika vyeo hivi vyetu ambao tunaenda navyo, tunataka na sisi mama awe makamo wa rais mmoja ambao tumemchagua Anne Waiguru awe makamo wa rais wa Ruto hapa Kenya yetu hii. Kwa hivyo ningeomba kwamba usiweze kutusahau kabisa wamama, maana umezaliwa na wamama. Ningeomba kwamba ukumbuke wamama tena sana, na zaidi ya yote kama Bwana amekuwezesha kabisa kuingia katika uongozi, nafasi ya kwanza atakaye kufuatia awe mwanamke. Hilo ndio ombi letu. Ruto tunakwambia. Ndereti ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mũthinĩkĩrĩrio wa Kirinyaga ya ithũĩro ĩkĩũrio ĩtigĩre mweke wa gĩturwa gĩkĩ kũrĩ kaunti iria ciũmbĩte Kirinyaga ya irathĩro. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ arĩa magucĩtio ndereti ĩno nĩ Justin Muturi, Martha Karua, Anne Waiguru, Peter Munya na Profesa Kithure Kindiki. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai. Riboti cia makiria ma andu 7,000 kwiyandikithia kuhuranira iturwa cia andu kiumbe itiraine-ini aria mari thiini wa ciama tondu kuringana nao ciama nicio ndaraca iria njitikiriku makiria ni muingi hindi ya ithurano. No athathauri a maundu ma uteti maugite giki ti kionereria kiega kuri ciama na uingi uyu utauritwo ta kwaga gukinyanira kwa uigiririki ciama-ini ta uria Gathoni wa Njihia aratariria. Wĩyathi wa ciama cia ũteti ũgĩthiaga na mbere na kũrĩmĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa Kenya gĩtarĩ kĩraiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩratabanio ciama-inĩ imwe, na nĩkĩo makĩria ma 7,000 o rita rĩrĩ meyandĩkithĩtie gwetha tigiti kĩũmbe wa gũkahũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ twerekeire. Nĩ kuga ciama cia ũteti bũrũri-inĩ itirĩ iragacĩra ũrĩa ciagĩrĩire na itirahe mwĩhoko andũ arĩa mararũgama ona aikia a kura. Rĩrĩa wĩgũthiĩ mbunge wĩ mũndũ kĩũmbe ndũrĩthiaga wĩna control ya mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ, either wĩ mwena wa kĩama kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, we ũrĩikaraga mwena wa Wanjikũ na ũkarora mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩngĩrehe ũkũria kwĩ Wanjikũ. Kwaga kũiganĩra na ũrĩa ciama iratwarithia na mbere mĩbango yacio kũringana na athathaũri a maũndũ ma ũteti kũronania ciama itarĩ irakinyanĩria ikĩro cia kwĩhokwo nĩ Akenya, na nĩkĩo namba ya arĩa maretha tigiti kĩũmbe ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩrĩa twathire ithurano-inĩ icio cia nomination nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo malpractices, kana gũtiagĩire na nĩ kwagĩire na maũndũ andũ magoka na bribing na maũndũ marĩa mangĩ. Na nomination ici cirabĩtũkire onokorwo ndĩ na kĩthi nominations ironanirie ciama nĩ nyũmba cia andũ, gũkorwo ndũna mbia cia kuongerera kĩama kana facilities kana resources cia ku finance kiama matigo consideraga. Nĩ tũkwenda ciama igacĩre na njĩra njega, ihũthĩre mĩtugo mĩega ya nomination ũndũ ĩkũgain kana makũgĩa na wĩhokeku wa aikia kura na mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ. Hamwe nginya na arĩa mathiĩte independent, gĩthurano kĩrĩa tũrekire kĩrarĩ gĩthurano free fair, na o matokeo macio maraumĩrĩte no mũtũngĩ expect no makaumĩra na ihinda rĩu rĩngĩ. Ũtungata nĩ ũkoragwo wĩ mĩena mĩingĩ, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ MCA, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ MP, no ũkorwo ũgĩtungata ũthurĩtwo wĩ governor, no ningĩ no ũkorwo kura itinaigana no no ũtungatĩre andũ a Kenya handũ-inĩ hangĩ. Na nigetha to support kiama, nigetha wahotwo rĩ nomination ici rĩ, you live to fight another day. Usupport mũndũ ũrĩa waheo certificate nigetha kiama kĩanyu gĩkorwo gĩ strong, tondũ we nĩ wĩtĩkanĩtie na kiama kĩu. No amwe a arĩa maretha tigiti ũyũ mahota gũkaga gũkinya mũthia wa kĩhĩtahĩtano tondũ no matigĩtie kũhĩtũka gĩcungi-inĩ gĩa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩa ĩgathũrima ũkinyanĩru wao kũringana na watho. Rĩrĩ no itanya menarĩo IBC nĩyo ĩgatwĩra nĩ andũ aigana makũrũgama. Kuma harĩ andũ acio 4,600 arĩa makirirwo nĩ IBC marĩ kĩndũ 4,002. Ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ ta 400 ma kĩndũ matahotire gũthiĩ kinya baroti-inĩ. Ũguo nĩ gũkũringana na ũrĩa mũndũ agũkĩrutanĩria. Arĩa marĩ ciama-inĩ marerutanĩria gũtigĩrĩra arĩa marĩ na tigiti kĩũmbe matikũmatha kũrĩa ciama ici ciĩtĩagĩra gũkorwo na uge mũnene, tondũ arĩa marũgamĩte ta andũ kĩũmbe nĩ megũthũkia thuti icigo-inĩ ta icio. Kĩama nĩ kĩrĩ hinya na ũrũgamĩte na kĩama ti ta ũrũgamĩte wĩ mũndũ kĩene. Andũ aitũ moĩ gũthura mũndũ wĩ kĩama-inĩ. Ona ũhoro-inĩ wa ciama kaingĩ kũrĩa gũthiaga o mũndũ nĩ agĩaga ciake kura, no kaingĩ ũngĩrora ũkĩringithania na gĩthurano gĩkĩ twĩrĩga gũkorwo twĩ nakĩo, mũndũ ũrĩa wĩna tigiti kaingĩ nĩ akoragwo ena advantage nene, tondũ kũrĩ mũndũ umĩraga gũthura president na hau akamũthurĩra andũ arĩa angĩ othe arĩa maragĩthurwo kĩama-inĩ gĩake. Ona gũtuĩka nĩ aingĩ mena matanya ma kũgĩa na iturwa cia ũtongoria, ti aingĩ magatorania kũringana na mĩtugo ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ta gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no magavana 2 na mbunge 13 mahotanire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Memusi Sankok, mũriũ wa mũmbunge wa gũthukio David Sankok, na ũrĩa ũrerĩkana ũrakuire thutha wa kwĩratha na mũcinga ũrĩa ũratuĩka nĩ wa ithe, maabitha a ũtuĩria matinda mũciĩ gwa Sankok makĩhũnga mahũri andũ matiganĩte a mũciĩ ũyũ. Maabitha aya matongoretio nĩ obithaa mũnene wa ũtuĩria kaunti-inĩ ya Narok nĩwe Mwenda Ethabia, marageria gũtaũka ũrĩa mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 arahotire gũkorwo na mũcinga wa ithe ũrĩa kũringana na watho ũbatiĩ gũkorwo ũigĩtwo haraya na mũingĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge mwamũre David Sankok, itũra rĩa Ewasonyiro kaunti-inĩ ya Narok, maabitha a ũtuĩria marĩ na gĩikaro na amemba amwe a bamĩrĩ ya Sankok makĩandĩkithia ndũmĩrĩri. O mũndũ na rita rĩake, maabitha a ũtuĩria marageria kuona anja ya marĩa maracũngĩrĩirie ngero ya mũthenya wa mwambĩrĩrio ya gĩkuũ kĩa mũriũ wa Sankok ũrĩa ũrerĩkana areyũragire na njĩra ya kwĩratha ngingo akĩhũthĩra mũcinga wa ithe. Kĩrĩa maabitha aya marageria gũtaũkwo nĩ ũrĩa mwanake ũyũ arahithũkirie mũcinga ũyũ ũrĩa kũringana na watho ũtabatiĩ gũkorwo na mũndũ ũngĩ tiga Sankok. On coming back, we bought some ice cream at the gate. When we came in, so I gave the ice cream to my small brother. I told him to look for me missing in the house because I was packing to go back to school. And then, and then my brother went to that room. He found the he found, he saw what he saw. Then he came. He told me to come and see it myself. Ona gũtuĩka kũrerĩkana kĩmwana gĩkĩ kĩragĩrire mũcinga ũyũ nyũmba ya toro ya ithe atarĩ kuo, Sankok nĩ erĩgĩrĩirwo gũcokia ciũria cia gĩtũmi kĩa mũcinga ũyũ gũkinyĩrĩka na ũhũthũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa ũheani wa marũa ma mũcinga. Bado maafisa wa usalama wanaendelea kufanya uchunguzi wao, na tunatarajia siku ya leo upasuaji wa mwili uendelee katika chumba cha kuhifadhi maiti pale Longisa. Maya magĩthiaga na mbere, mĩbango ya kũharĩrĩria mathiko nĩ yambĩrĩirie mũciĩ wa Sankok mwena wa Ewasonyiro kaunti-inĩ ya Narok. Nĩ hingo tũrambĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya mathiko twĩ haha na mheshimiwa Ken Aramat, na twĩna atungatĩri aitũ haha arĩa makoretwo rĩu makĩhunjia gũkũ, na maũndũ nĩ marathiĩ wega, na nĩtũkũmwĩra igĩkinya thaa icio ingĩ kana rũciũ nĩtũkũmwĩra mũbango wa mathiko harĩa ũgũkorwo ũkinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3, tũkwamba kũhũmũka oro hanini twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria, ndũgathiĩ kũraya.